Arutwo aya ana mokire hamwe na kwambĩrĩria wĩra wa gũthondeka indo ici cia ũgemu marĩ na muoroto wa kũhota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao marĩ yunivasĩtĩ mategũcũthĩrĩria aciari ao. IMB University tukinambĩrĩria this venture ya art nĩ rĩu twĩkaga as our part time hobby and passion to earn some money. Mbia iria nyonaga, at least ndikoretwo ngĩtia mũciari mbia, nĩ hotete kwĩiga na mbia ciakwa itakũhoya kũngĩ. Ici no imwe gatagatĩ ka indo iria mathondekaga magaciara kĩbanda-inĩ gĩkĩ na kũgucĩrĩria agũri arĩa noo ehĩtũkĩri barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mĩrũ. No ngorwo ngĩendia these decorations ta 10 ũguo in one week, na one decoration nyendagia magana, a range between 400 to 500. Kũringana nao, ĩno no njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kuona mahũthagĩra cuba ta ici hũthĩkangu gũthondeka mahũa na mĩcoro. Cuba ĩno ĩngĩkua no ĩteme mũndũ kana nĩ hote gũ spread kĩrĩa mĩrimũ, no twamĩnyita ũguo ĩ cuba hũthĩre, tũthiaga tũkamĩtua kĩrĩa useful product. Mũhĩnga wao mũnene nĩ mbeca cia kũgũra mauthi ta maya marĩa mahũthagĩra gũthondeka mahũa na wagi wa thoko ĩrĩa mangĩtwara indo ici. Kwa Access Youth Fund nĩ rĩngĩ condition imwe nĩ irakorwo citira favor the youth, ũguo twerwo tũke gĩkundi kĩa andũ 10 nĩ tũra au nĩ tũrakorwo tũikĩtio nja. We normally sell andũ arĩa marakĩrĩra na referrals arĩa marabewa nĩ andũ acio marakĩrĩra, so ũguo to slowly by slowly, that's how we get our clients. Mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩyo makoretwo makĩhũthĩra kwendia indo ici, magĩikia mũhũa kũrĩ thirikari kũgeria gũteithĩrĩria andũ ethĩ arĩa mararuta mawĩra ta maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.